Ngai akumenyerere nginya hindi ria tugacemania nawe guku kwa njanjo. Na ngehoka Ngai ni akumenyereire. Rucini tuthomire maandiko thiini wa Lamentation ne umetagwo macakaya ma Jeremia 3:23 iria roiga ati tha ciaku Ngai ni njigu o rucini kana ni njeru o rucini. Angĩkorwo muthenya wa ira urare muhiu muno no rona tona tai gutarari na tha cia Ngai rucini rwa umuthi ni njigu. Koguo ndukamake na wihoke kuwa Ngai no wa tene na tene. Koguo weiyurie ndakunyita ugeni tuthie na mbere na mwena uri ungi ndirenda guthie tuigue mwari wa ithe witu uria aroiga no ngwenda gukuririkania ati riu pick up Toyota Hilux umuthi niguo 8:45 ndiraneana niguo ndirakuhurira we thimu o ndirakwira uingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika bidi yaku abe na kiugo ka amount weka 40 bob maneno ikue sawa sawa. Alright, na muthenya wa Saturday ni twagire na tafarira vata muno muthenya wa njanjo na hembu iritu waimite okuria kuria kundu gugwitwo Karatina na agiuka akiheana rugano na kuina concern andu maigana na koguo hold your horses, we are on it. No nduregeda kugania ati muiritu ucio ena right ya gwetha mamu wao na andu wao no koro he information yokire oguo ndirenda muhe time ni tukwanirie na on that story na mutikage na wasiwasi. No muiritu ucio ena right ya gwetha mamu wao o tando aria angi. Undu ucio ungi herugano rwiho ruturite rwe pending rwa twari tweke DNA na mwena uria wa aria mari mathie matuonie karia kafurie na one mathire makioya wakiri na makiambiriria kugia na kindu gitagwo delay magekera to delay no tutiire muone uria tugwika koguo ndeto yo no tukumenina na tugie na mwerekera mwena uyu ungi ndirenda gucoka mwari wa ithe witu no kimanjika giaku kiambia chalo tau ciringi 260 na no chalo Valentine ni gukeroka na ni gukugia mahia maiganona tau he muiritu dona ati arahurira mundurume thimu akamwira ubaine ne gikari ne gitari maguru koguo riu ni mukunidi mbeca riu koguo kiru kia thenda wike we urathikiriria uingire thiini tondu na 260,000 Kenya shillings 250 uiga wira 10 riu icio uthakangage nacio 10,000 igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 account name adikaritwa Kameme ndoigeriku 387846 account name Kameme amount igana rimwe na ngikoni ukwenda gwikira kindu ta 1,000 kana 500 cigayanie ndugekire ciothe hamwe cigayanie ugekira igana yaya gukorwo niwe guhurira thimu riu ni ndathie mwena uyu ungi chalo twende kazi. But before that ni gwenda kuhe pole family ya mutumia wetagwo Minister Jennifer wa Faith Evangelistic Ministry akoretwo ICU hinda iraihu no Ngai ni amuteithĩtie agakiuma ICU mucie na ni akoretwo akiri na bill nene na he mbeca ingĩ ningĩ irendekana na muthenya wa Saturday mweri 7 St Andrews andu othe mundu oĩ Minister Jennifer wa Faith Evangelistic Ministry kaiwa na gaicukuru tuke turehe kindu tunyitithanie tuhote kuriha bill iyo na Ngai witu ni eguturathima. Koguo wona mumemba wa FEM umuririkanie umwire muthenya wa mweri 7 ni tugacemania St Andrews ni undu wa kurehe ing'otore na pole sana bwana Tony the husband to Minister Jennifer. Ontwarikia uhoro ucio tuthie mwena uyu ungi my sister habari ya wewe? Nzuri sana. Uhoro waku? Ni kwega.
riu ri ukwario gukani ugucenjia ni ukwanirira no kuhiririe microphone yani no kuhiririe na gite giaku niguo riu wanirire riu ri hamaritwa witagwo hamaritwa njitagwo Paris Wanjiko Wanjiko kumako Karatina Karatina niguo ciarurwo kana ni kuhika ndereirwo kuu na no kahiko kuu hikite Karatina bado uria kwiragwo buy Kenya build Kenya no buy Karatina build Karatina na no wega riu kande odona na haina kana gaku niyo muthuri wako niwe all right riu ri na toro ndona mwisaba ri niki gia kurehe kwa jajo nie kwa jajo doka tondu ninyendaga gwetha mami wanyu weri tondu wanjira urereirwo Karatina ri ureretwo nu nie nderetwo ni mam uria utariwe niwe real mam wakwa how monaniria atia adoption kana ki adoption kurigana na rugano uria ndiruiguite ni mutu ruria bari mamu wakwa rili akigianda akiuga ati ni ndekuhota kurera mwana akishari agikorwa ari na arata makimwira nimekumwethera mundu ungiadopt kana ungiadopt mwana rugano nurakuheire no gutikiaga ndambire kuruigwa ndi class 4 na kairitu kamwe tureranirio nako ugethio keigwo ndaigua ri ni ndaerire shushu riu tondu da doctor ndathire guikara na shushu ndamwira kairitu kau ni kahurirwo muno na ngirira ni tondu wa kwira shushu tondu kairitu kau ni kahurirwo bara yari nene no ndingirikia class 8 ri ni kwagire na kairitu kangi bado twathoma nako okana ku kanjirire gokire gakinjuria riu tondu ni twarikia class 8 ri ni uguthomithio secondary na no amenya shwanyu ndari no hoti na wewe wa kuguru undu ucio no wahinyiriirie ndo ndierire mundu no undu ucio no wahinyiriirie muno o uria ndathiaga noguo nderagwo maundu noguo ndathiaga ngaigua nondu ngaigua mundu akanjira undu ucio no ndageria gutwirie na guku mucii ri undu ucio kahana ni urahithika muno right riu nginya muthi una ni urahikire nduri wariganirwo ni kaundu karia beriru na no gaguthumburaga ngurie kiuria ri ni wina fununu kana wina clue ya maritwa mama mwanyu maritwa ndimenyete no kuria ndaneanirwo ri ni Ngara koguo ni njui ati waneanirwo Ngara ya Nairobi tondu kuu ni kwerigu uyu my adopting mom aikaraga na ona ni hindi arathamire kuu 2019 aracoka na gicagi okay riu wakiria wa adapt aracokire gicagi ro riu ku we urereirwo riu kuhasa Karatina ni shoshu riu ako adapt agutwarire na kuria with 1 day old agigutwara na kiagatigwo guku kigirwo riu ni shoshu Nairobi we agitigwo na niwe wa adapt kana ni agiaga twana ngeigua mbere ni agitega gikua riu ni mwageire no horo wako bond nake kana umuko bond na shoshu in fact ni ndaikara na shoshu all throughout they form 3 third term nirio shoshu akua riu ndathie guikara kwa aunti riu kwa koguo uyu wako adapt ni mutire mwa bond nake ayasha tutire twaikarania na ni ari kana asha ndari okay how do you ni ate hathiaga kono tu mare uri andu maikaraga maina riu mwe handu mungetho-ini ri no ku no he maundu ngiuga riu riu aya he kaundu notete riu kandu acio no riu ndigikiwira no riria uri ngora mukiria mungetho ni ndire kiuga riu ri maritwa maku hasa
Paris Wajiko. Paris Wajiko. Rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo warĩrĩarĩ rĩaku kana nĩ waheirwo nĩ aya? Ndaheirwo nĩ aya. Tondũ rĩu nona rĩu ũcio wangĩire rĩ, angĩarĩ aneanire, koguo na ndiakoretwo ndaheirwo rĩtwa. One day old. Koguo ndia. Tũrĩa tũcitũ nĩ twĩragwo atĩ one day old chick. My goodness. Rĩu rĩ. Na kũneanĩire gũkũ Nairobi? Ngara. Ngara? Mũti thibitarĩ? Ngĩrwo nĩ atĩ ndagĩrĩirwo thibitarĩ ya mũndũ, clinic, ina clinic. Ina clinic, rĩu ndagĩyo rĩ, nĩrĩo ojoke thutha hanini angĩarĩ atĩ erirwo ndakende kũmenya kana nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ. Athiĩte? Athiĩte no he kĩrĩa akĩheirwo. Ane mũkire ing'otore. All right, thank you mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Peter Muhoho. Mũndũ ũngĩenda gũ-support Minister Jennifer na rĩngĩ ndũkahota gũka harambĩ, pay bill number ni 92 15 55 92 15 55. Harambĩ tũkamĩkĩra harĩa St Andrews mũthenya wa Saturday. Kegũcokerera rĩngĩ 92 15 55. Ikĩra kĩndũ tũteithie mũtumia ũyũ nĩguo Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. All right. Atĩrĩrĩ Wanjikũ. Rĩu rĩ nĩ hatirĩrĩtwo na Charo nĩ ũraiguĩkana ũguo ũroiga wothe maũndũ macio mothe wera maina maingĩra microphone-inĩ. Haya. Ndũgakĩmaka matina kĩingĩra atĩ ũguo mũno. Paris Wanjikũ. Rĩu rĩ mũndũ akũadaptirie rĩo? Eho. Nĩ mwaragia? Nĩ twaragia wendendaga kũigua maũndũ macio. Okay, rĩu kwaria kĩ mwana na mũciari nĩ mwaragia? Nĩ twaragia nĩ hĩndĩ okay, tene tũtiraragia ũguo tondũ na nĩ ikaraga nginya mĩaka 2 atokĩte. Na niĩ ndĩ gũkũ rĩu tũrambie niĩ nĩ ngũria kĩũria agĩkũgũraga waki. Agĩkũragũra mwana na ndũrakĩmũtirakiona na mũkĩarie. No, I have to ask this question. Rĩu rĩ na ndĩroria andũ arĩa othe rĩu me in such a situation. Akorwo ndũkũhota wakĩgĩra mwana wake, okay, nĩ njũĩ nĩ status. Anyway, Wanjikũ. Rĩu rĩ ũkanjohera ndahiũkĩrwo nĩ ĩmwe nĩ hiũkagĩrwo ngaigua ta ingĩ. Hũrithia thimũ ĩno rũthingo ta ya tuori. Wakwa ti ya goro ta ya tuori. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Andũ aya makwĩraga ũguo gũtirĩ clue magwetire rĩtwa rĩa mamu wanyu? Aca rĩtwa matiagwetire no nĩ manjĩrire ti Mũgĩkũyũ nĩ Mũluya. No hĩndĩ waigua ndakira ũguo we mũmemba wa kayũ ka mũingĩ na mũmemba wa njanjo nĩ kũriguo haha tũgũthiĩ atĩa? No Ngai nĩ acokaga akahe idea. Rĩu ũyũ akĩgĩrirwo o gũkũ Nairobi na gĩkĩrehe na nyina akĩheo kaci na gĩgĩkũra. Rĩu rĩ we ũgĩciria ũguo tondũ nĩ ũrokĩte nĩ wĩciragia he mamu wanyu nĩ ũrĩ wa mũigua kana nĩ ũrĩ kana nĩ araiguĩkana handũ? Aca no ingĩhoya mũno rĩ ingĩhoya mũno nĩ ndotaga tũcemanĩtie nake na maita maingĩ ndotaga tũcemanĩtie nake kũndũ ta fellowship-inĩ ya kanitha. Fellowship-inĩ ya kanitha? Right, nĩ ũthikagĩrĩria njanjo? Nĩ ndĩmĩbuataga. Na thĩinĩ wa gũbuata andũ acio othe rĩ nĩ ũrĩ waigua ta he mũndũ ũrahana na rũgano rwaku? Gũkorwo matoĩ aciari ao. Rĩngĩ mũtumia ũraria rũgano rwa mũthemba ta ũcio? Okay, tini ndaiguĩte. Niĩ ndarĩkia form 4 rĩ tondũ rĩu nona ndiarĩ na kũndũ kũngĩ ndingĩthiĩ rĩ ndethire wĩra wa nyũmba. Koguo niĩ ndarĩ away
wĩra-inĩ ũcio ndingĩhota gũkorwo ngĩbuata njanjo so ndacoka na mũciĩ ndauma wĩra rĩ he mũndũ wanjĩrire he mũndũ okĩte njanjo mũtumia wokĩte njanjo na arĩ bado Mluya no aheanaga rũgano rwa gũkorwo endirie mwana side cia Karatina Ũkerwo ũguo no ndamũria rĩtwa rĩ ũrĩa wanjĩrire anja ndanyitire rĩtwa rĩu ndarimenya alright ndĩna gũkũhe ndagĩka ĩmwe ũrore kamera ĩno twarĩrie mami wanyu ndĩra mwarĩrie githĩ tiguo no kwanja ũrota mwĩ fellowship maita nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũthiaga kanitha ndĩ mũhonoku biũ na nĩ wĩhokaga Ngai nĩ ndĩhokaga Ngai no ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthia thĩinĩ wa across your mind hĩndĩ ĩrĩa ũreyũria we wĩyũ woimire kũ you know nĩkĩ ũiguaga atĩa waga anja ta icio nĩ ndĩraga mũno no nĩ ngoragwo na mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya na nĩ ngamenya mamu witũ na gũtuĩka ndirĩ ndamuona nĩ wĩhokaga Ngai ũcio wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota gwĩka nĩ ndĩmwĩhokete tondũ nĩ anjĩkĩire maingĩ na nĩ Ngai ũcio haha are you aware of that ndenda warĩrie mamu wanyu na arania mamu wanyu na akĩaragĩria mamu wao ndenda tu we nĩ ndenda gũka gũkũnengera mbeca ciaku tondũ ndĩenda gũikara na mbeca ciaku inyuĩ mũrĩ andũ atatũ njoke ningĩ tuoya ngĩ mũgwanja ciringi 260 ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 account name andĩka rĩtwa Kameme na nĩguo ũkandĩroka narua na njega ndũgathiĩ mũno amba ũikare hau Wanjikũ tarĩria mamu wanyu harĩa kamera ĩyo Mom niĩ nĩ mwana waku Peris Wanjikũ ona gũtuĩka ndiahetwo rĩtwa no nyende gũkũmenya no nyende gũkuona ona ni njigue ũrĩa andũ ũrĩa maiguaga rĩrĩa maraikara na aciari ao na no nyende ũmwarĩrie rĩu Gĩthweri tondũ rĩu nĩ Mluya Mom mimi ni Peris mtoto wako mwenye uliza ukapatiana na mwere ukauza ukiwa pade ya Gara Nairobi. Naweza taka kukuona, naweza taka hata tukae pamoja. Nonya ndio mwere we nduri na unanu wa muheire na ni ura understand mathina. Mimi sina ubaya, nimekusamehe yote na tutakuwa marafiki. Ndenda riu ri unaona venye umeongelesha mama uguo ndenda waririe Ngai umwire we Ngai aigua ruga ciothe mwarie na ekuyo umwire ndi haha umwire uri ukwenda agwikire mwaririe ni Ngai ndi haha Kameme ihoya riakwa ni njemanie na mamu witũ na tũngĩgacemania nĩngagũcokeria ngatho na nĩnjũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka. In Jesus name. Amen. All right, thank you so much. Osana mwiritu ũgwĩtwo Wanjikũ, Peris Wanjikũ kuma Karatina. Ane maũndũ mekĩriga no Ngai witũ akĩrĩ mwega. Peris. Nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma nĩ njenga. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ũkaigua atĩa rĩu gwĩtĩire mamu wanyu. Ndingĩhota gũtarĩria no nĩ ngakena mũno. Arĩ rita rĩa mbere gũkorwo na mũciari. Tone ndona kairĩtu kana nĩ kahĩĩ. Nĩ kahĩĩ. Getagwo Vigilant mũrĩithi. No nĩ ndakena nĩ kande ũrĩa ĩgũsupportete. Nĩkĩo woiga ĩtarĩ na ũritũ. Tumĩte kũraihu nake. Nĩ tondũ ndona nĩ kande ĩgũsupportete nĩ ũrona nĩ kuona kana. Na nĩ magũkuĩte wega ta mũciĩ ũcio ndĩtiguo. Nĩ supportive. Nĩ harora. Nĩ supportive tondũ na tũgĩko hiki family yao yarĩ very supportive. Oh, hallelujah. Nginya hiki nĩ mwekire. Na ũkĩinĩrwo. Wow.
we utindaga ugithindika ni maundu ungirora mutumia toyo wi haha na mutumia toyo wi haha eyumitie biu na ndoi iri yokanete riu tiga ta we no ngaria tu we hanyuni na haha na wandu ngwe na haha kia waroga ai ndahitukiire hau riu tondu tungitura guthumbura ni turi kuno ngari uyu riu tiga uyu riu ndoi mamu ni na rugano ruritu complicated no hari Ngai undu wothe ukoragwo hana kana ta thigaka tau nginya niwe haria mamu wa wari na ni akumurehe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai wigocithie na mwana uyu ni tukagoca ritwa ria Ngai ni rikagocwo muno tondu ti thwi God bless you wewe unatuirorera na pengine ni wewe tunaongelea kuhusu wewe ni Mluya mama Mluya na wale watu ambao wanajua huyu mama ambaye alipata kasichana wajiko uka hanini ilikuwa mwaka 1994 December ndio ulizaliwa haya thank you agekorwo niwe na pengine mnajua mama ambaye alizaa mtoto mama Mluya 1994 December hapa Ngara akauza huo mtoto alipelekwa kule Karatina. Sasa huyu mtoto ashakuwa mtu mzima hata ni mama na anakutafuta na kama mnajua mama kama huyo please niongelesheni tuweze kuwasiliana na kuweze kumpatanisha na huyu mtoto wake. God bless you so much. Ugo niguo gugeikaire na rimwe maundu mangi ni turehagirwo maina na oti ithui turehagirwo ni Ngai nie mothe ndemaneaga Ngai tau he kesi imwe cianagerio ikagerio ginya CID sikirema no thiini wa njanjo Ngai ni okaga we mwenyewe ti ithui ti nie ndiendaga kuoya ngumo na ugoci ni nyendaga kuoya kirathimo Ngai we mwenyewe akaruta wira ucio agituhuthira ni njui cira uyu Ngai ni ekutatua na andu akuria kundu gugwitwo Githembe Muiri hendeto yuma haha ya mutumia wiho wahurirwo wacineirwo nguo na akirwo athie ta ngari mutumia uyu ugwetwo Njeri Sarafina andu a Githembe haria Muiri ta njirai uma wa ndeto iyo kana uria itanerwo please njirai tondu nie ni ndeto nyamukagira na inyue ta njirai na mukanjira mwina njira ya uhoreru right kuhitukira 20014 na mundu wina thimu yakwa anyandikire menye uria gwathire riu undu uria gukihana ni atiriri maina pikafu tau ungithie nayo kuria munyo ungika atia nayo mathini ari ng'ombe we nduri undu ungiciria waku no wecirie ng'ombe ati uri ungiteithia ng'ombe cia mathi all right na njira nguhi maina aroiga ati no matwarithie famu iyo na njira nene muno to no igirage macica na igatwara iria pick up muthemba wa Toyota Hilux ndenda riu tuthie njega githe tiguo all right ndenda riu twiharirie tondu ndenda riu tuthie tuneane nduthi no pick up muthenya wa muthe niguo njenga iraneanwo at 8:45 ni ndirahura thimu hurire mundu uyu rathikiriria aigire niki uria nyita mahirita kombe ka mwana na ndoe thimu wigire ona utagukigirio ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name andika ritwa ka kana ngari ona bid yaku ucoke ha amount wikire ciringi 40 kajimu geko nikara harurukia nyamu iyo gakugi taguo ngugi ndugacoka kumwita gakugi ndakwirire ni wa munyinyi bikafu ni weyo oguo riu egwe hana riu oguo nigwe gakorwo riu single cab Toyota Hilux ya muigana wa 2.5 million ikira thiini o bid yoro riu kuhitukira 777892 account name abia kiugo ngari kana ka wandike bid ya kucoka ikira ciringi 40 maundu maku maikare okay ndugu kijirite all right na ngeirerio kama wa Dhahabu Land Limited na Nyari kiuma marima na ana kuringana na mitambo riu ya ukinyaniria aranjira ati broti
riu ona tita maguta kwagira Nanyuki Sky Gardens iciriganitie na Olpajeta Samuel Eto Football Academy irio hau guku ni kundu kwina mai na thitima andu makiendaga atia 170 peke yake ndukigire ciringi 50 cio ngiri hagi oro kahora na mieri 6 gutwara mugunda andu matwara gote kurihio onake ndaicio na andu maragitwaru hura namba 0707 177 177 Asante sana. Udocio ge gwenda kuga ndikugira haha guga ndarikia tafarira kogo ndikugira haha no ndetwe wenge ya bia nigumiugira haha riu na icio namba cia The Hubland Limited. Udocio ge nigugira haha na nie ndigwitigira njuge ati he andu 10 mekunegerwo mbeca riu kumakite kurigitwo ni ndenda kuga andu 10 mekunegerwo o mundu ciringi 260 na 250 ni cia wira 10 urie na ndenda tu gugutuma thiini wa M-Pesa paybill number 387846 paybill number 387846 account name andikaritwa Kameme riu Drew hakuhe gwikwo ndakuhe ndagika 5 peke yake njokere unyambirie kumuhurira thimu na andu akuria githembe nio njetereire message cianyu munjire mutumia uyu gwathire atia. Asante sana munjire uria gwagithire niguo mutumia ugwitwo Sarafina agicinirwo nginya nguo na nyumba igithario kahe undu kayekete atia. That is what I want to know. Otogiethaga Sarafina ndacoka ndaigua ati he mugunda wa kinyirirwo Sarafina wa agurite wandikitwo ritwa yake we kuria Kakuzi mugunda uyu title deed ekeyerwo ni kanda eno ya muhikitie muiritu uyu wake akineana tondu mari naguo magicia hitoko maito agithire ni tondu wa mugunda na reke inde mwire agikuyu na mugunda ni ndio ni ati agugathii wonaga nginya kimwana maina imwana ikaregera hau ati ndangioka guku na iro fiagethe tondu etereire baba wakue magae mugunda akariganirwo bati ena migunda mingi muno moko andu ni mokire mundu eyethere indo ciake ndeherwo mugeni ucio ungi niguo tuthie na mbere na tafarira ya muthenya wa umuthi gukorwo tafarira ya mwanya muno na Ngai ni agwika maundu na maundu manene na maundu ma utugi. He mundu witagwo Mbogo niwe ngwenda kuririkana Mbogo wa ngima twamwita Mbogo wa ngima kuria Simba Center na Mbogo niwe wakoretwo agitwenderia irio cia ukururia na Mbogo ni akomete thibitari na complications ciganona. Mbogo wa ngima imagine ekiria thibitari Kenyatta na koguo mundu Mbogo wa ngima wa kuria Simba Center ni tura contribute niguo Mbogo akiume na gwicio gwikora haria Kamjoro na uria Kamburi ni megukwira. All right, oguo niguo gukihana ni tukumihuhirite nungari na twi sawa. Ngai witu akiri mwega maito ni ugukuhiriria niguo tuthie ona mbere. Mbogo wa ngima atire thina no gukiaria Mbogo wa ngima ni gukiuma thibitari na no agiukite wega. Ucoco ri ndamoni na ne umitie muno ucoco rwaikaraga bypass agurire mugunda hindi ya muiga mutingigura bypass magataga na 10 na magataga na ciringi 500 ngiri mandagerio ni jeni mumenya uria wanyinwo mwena Koiburi na nie ndiahotire kugura to ndiari kindu nie ona cia kuria ndiari na nderire Ngai uguo mugakorwo mukiendia niguo ngagura eni we no wagurire eni riu igikigura riu thaici utia guthaka na Ngai tondu na irio ndingiahotire kwigurira cucu hari uri Ngai akurathime na gwike wega riu ngwetereire guest wakwa abangwo wega riu ni ngwaria atia Kenyambe ni mugeithie na Githweri. Habari ya wewe mama? Njema. Kwa majina unaitwa nani? Millicent Kagendo Mbungu. Millicent Kagendo. Yes. Millicent Kagendo. Bongo. Haya, MBU NGU. All right. Yes, kwanza kabisa ningependa kukukaribisha hapa
Thank you. Hapa ndio Kameme FM. Asante. Na sisi huwa tunapenda wageni. Na sisi tuko hapa kushughulikia wananchi. Na sisi huwa tunafanya hii kazi yote bure, bila malipo. Thank you. Kwa hivyo uko hapa, hakuna kitu talipa, ile kazi tutakufanyia na ile kazi ambayo tumefanya. Na sisi huwa tunaelewa kuna vitu zilifanyika kitambo. Yes. Na sisi hatuko hapa kumlaumu mzazi. Exactly. Sisi tunaelewa. Kama mimi kuna wakati niliachwa kwa shosho. Kwa maana mama alikuwa anataka kwenda, alipata kazi. Mimi ndio nilikuwa mdogo na kazi imepatikana. Shida ilikuwa mingi. Kemero wetagwo thina. Thina uria uhugaga miruri no gakima mukimo no gatengura. Hiyo unaelewa? Leo sasa mama ikawa tu wataenda tu kazi. Mimi nikaachwa kwa shosho. Kwa muda kidogo. Na mimi naelewa. Kwa maana angekaa hapo tungefanya nini? Si unaona? Na kuna vitu alifanya, kuna nyumba alijenga. Sasa tunaelewa. Lakini kuna watu ambao wanaweza kuja kuchocha. Ati mama yako alikuacha na hawataki kujua kulifanyika nini. Yes. Sasa mimi naitwa Man Nyari. Ushaisikia jina kama hiyo? Una watch. Una watch inafika mpaka Meru. Na Meru nilikuwa nimekuja nikapitia hii ya Timau. Hiyo nikapitia kule msitu. Nilikuwa nataka kuona ndovu. Kuna hii njia nyingine ya through Embu. Ya through Embu. Mimi nilipitia nyingine nione ndovu lakini hawakuwa wametokea. Okay. Sasa kwenu ni Meru? Kwetu ni Meru. Currently ni ile inaitwa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Kule kuna tokanga vote mingi sana. Zinakuja sasa zinafanya uamuzi ya election. Yes. Na Mungu awabariki sana. Asante. Tunawapenda sana sana. Tharaka Nithi ni Muthomi Njoki? Muthomi Njoki. Ndiye gavana. Na huyu Mpuli ni wa wapi? Hiyo ni Meru ile ingine. Na Kapea? Inaitwa Tigania East. Tigania East. Na huyu Kindiki ndiye senator wetu. Huo ndio nilikuwa natafuta. Sasa karibu sana Kameme. Thank you. Hebu nielezee wewe uko na watoto wangapi? Niko na watoto wawili. Na ukaribia microphone. Uko na watoto wawili? Yes. Wa kwanza? Pauline Karimi. Na huyo mwingine ni Eric Mugendi. Haya, kati ya hawa watoto wawili wote uko na wao? Niko na Pauline. Haya, sasa nataka nitoke niende nipeane pikipiki. Alafu nikuje sasa tuendelee na hii maneno ya Pauline na Eric. Na usiwe na shida. Mimi niko hapa kama mtoto wako, tutapelekana pole pole mpaka mwisho. Kwa hivyo sasa umesema Eric Mugendi ndo hamko naye. Haya, wewe unatuthikiriria kwa Kameme kayo ka muingi ni tuguka tumenye Eric Mugendi na niguo akorwe tukemenya kuria gakiuma niguo mutumia uyu tukimenye gugacoka gugithia atia. Ndenda kuma nja thie heane nduthi muthemba wa TVS na ni ithano ni cigana micira ni ithano ikana ithano kana inya volume unaisikia huko koguo ndenda gukuririkania ndenda kuma tu for 5 minutes joke na ndenda tu gukuririkania ndiraria ona kile naki. Haya, all right ni ndirameigua kiaria no ekuria kwa mono leo undu uria gwika leo ni unajigua ona leo
Okay. Rĩu ongerera volume hau njega. Alright, ngwĩciria niĩ ndĩramĩigua, ndĩrenda ũrore headphones kana nĩ ũracigua njega. Kana nĩ ũracigua, ĩkĩra. Twĩ sawa? Ngwĩciria nĩ gwaku kwĩna ini, mũndũ gwĩtwo Chano. Ndĩrenda tu gũkũririkania thaa ici ndĩrenda kuma heane nduthi mũthemba wa TVS. No ngũririkanie atĩ ũrĩa mũndũ areka muthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo pick up tũkũneana thaa 2:45 na ũnakoikatera wĩiganĩri wa M-Pesa. Kuna sauti TV. magure nduthi na ngai amwe nĩ akũmamonekeranĩra nĩ akũmamoneka kũmamomokera matigakue ngoro kĩhara gĩkĩ nĩ kĩrĩa rĩu gĩũkaga kana nĩ kũrwara aca ti kũrwara nĩ ta gĩkĩ gĩakwa kĩa mbia nĩ kĩu kĩa mbia ũrutagĩra irima rĩrĩkũ nguagĩra harĩa Thika harĩa police station ya Thika opposite na nĩ mũndũ ũcio nĩ irakũigua nĩ ciranjigua ngũgeithia bwana Simon na Mr. Muturi na njoke he handũ thia kwenjerwo njoke ngeithie etagwo wa Mũngai tũkinyie hau ndũkagwete andũ akwenjwo tũtirĩ na wĩra wao mu anyway onake ageithĩke kĩnyũthi ũcio ngwendaga kuga atĩrĩrĩ this is a blessed year ũge nĩ kĩambĩrĩria atĩ mũrĩ arathime nĩ mwageire kana kabe ũtaramenya twĩnako kandũ rĩcua nĩ gaku alright Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu rĩ okay we nĩ kĩ we nawe ũragĩa heho Nĩ ndĩ na heho we nĩ ũkũrehetwo ta kanda ĩno ndĩ mũrehe ũyũ we andũ maiyũrĩtie gũkũ wĩtagwo Njĩtagwo Kathleen wa maitha wa Mwaũra. Mwaũra nũ? Nĩ mũthuri wakwa. Naiguĩra mũndũ oigaga? Nĩ ũkagweta rĩu Mwaũra. Rĩu baba wanyu apotigana nake kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ arĩkirie wĩra wake wa kũrera. Rĩu koguo Mwaũra nĩ wĩra. Rĩu ũngĩra mbĩ ĩno yaku atĩa? Ndĩmwĩre nĩwe congratulations. Eko? Congratulations. Nĩ mũndũ ndũkanamake. Wewe wakũrĩa macira? Ndĩ wa Nyeri. Nĩ. Thio mĩhagĩre oro hau mĩhagi. Hau ndũthigwo we na waikara ta mũndũ ũrahagwo.
All right, thank you so much. Rĩu rĩ aruta wĩra ũrĩkũ? Andĩkĩtwo hardware. Ahacũraga ũguo kidogo kidogo. Na rĩu rĩ ũkĩmũ advice ta mũtumia mũgĩ rĩ ũkũmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ nduthi ĩno? Ingĩmwĩra nduthi ĩno twanjĩrĩrie wĩra witũ atige kwandĩkwo. Niĩ tirie ndoiga Mwaura nĩ mũtumia waku eka atĩa? Wakwĩra rĩu ta waya microphone mwĩre Mwaura kana mwĩre mbĩ. Mwaura sweetheart wakwa nduthi ĩno ya ciringi 6 twanjĩrĩrie wĩra witũ tutige kwandĩkwo. No ngari andu bacio mayo gitonga ici akire milioni aikara hakuĩ na mbĩ yaku gire tiguo wewe nĩ murehe kana uikarire ukire ro uguo ukire uguo gi sniper kana muthe oi Mary thi uhorerie radio please haya uyu mokire ni baba wao all right uhoro waku witagwo Trasisi Omoya wa Waithaka. Kasisi Trasisi Omoya wa Waithaka. Trasisi Omoya Moya wa Waithaka. Oh all right Waithaka no muthe no ria no guhikanĩtie ariho no kwĩ muthe wa 25 mwaka ũcio ũrathire nĩ athire kothi gũkũ no ndacokire ndiũĩ kana akĩonire namba 4 ndĩkũmũteithia hihi 8 nĩyo kĩrĩa nĩ agĩthiĩ gũkinyĩra 8 hihi na rĩu we nĩwe namba 4 tiguo rĩu ndĩra gwĩciria nĩ onire rĩu athiĩ thigũkũ ndacokire kawarĩ na thĩna mũingĩ rĩu hau ndiũĩ ka na rĩu tondũ nĩ arakuona rĩu no we ndiacoke rĩu hau rĩ reke ndĩmwĩre o namba ĩyo onire 8 na kũu rĩ athonge reke aikare nayo na kũu kwĩragwo atĩrĩrĩ kĩhĩ kĩoni ũri mbere yake ithe wa kande wĩtagwo wa Trasisia etagwo Moya ũhoro waku gũtirĩ ũru mwanake no akĩigũragwo agĩthire ndaigua ũngĩmũmĩrĩria ta mũthee tondũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ marĩa mothe mekĩkĩte rĩ ameherie kĩongo-inĩ mũndũ acoke ĩnĩ o ũcio nĩ marĩ na twana o ũcio mena twana twĩrĩ no kande ĩno nĩ ĩrakarĩte mũno nĩ ndakarire we tondũ nĩ gũthiĩ bila notice tondũ athire atakiugĩte ĩtagwo bila notice tiho hau rĩu ĩtarĩ eni ĩnĩ tiho hau rĩu bila notice ĩtagwo thiĩ ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ eni rĩu rĩ na njĩra nguhĩ ũyũ nĩ mũrathime na ũkuona ambĩria kũgĩa nginya na nduthi ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra wa welding wa welding koguo we nĩ ũcinagĩrĩra ndũgũkĩaria na mũheci wega tondũ no ngari nĩ ũkinyĩte gwa gũcinĩrĩra ĩni ũgatwaye kũheaga twĩra twa gũcinĩrĩra na wĩna nduthi ya gũkua nĩ ũrĩ macini ciho ũkoragwo kũ o harĩa ndinagia harĩ Delta harĩa Thika au akĩrĩ hakuhĩ na nĩ wagĩa nduthi ya transport nĩguo githĩ tiguo heki na gũkua kamacini rĩu nĩ ũkwenda kũgeithia mama ĩyo yorĩte kana no ndĩmũgeithie getia kũmũgeithia mũranga mũgeithia ũrĩa ũkwenda reke ndĩmũgeithie ndĩmwĩre harĩa hothe arĩ kĩrĩa ũrĩa onire hihi okorwo ndĩna thĩna etĩkĩre twarie tũiguane nĩgetha acoke okay niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga we mwega ndĩ mwega mũno nawe wĩ mũrehe niĩ ndirĩ mũrehe ũkire ũguo gĩ sniper njũkire ũguo gĩ sniper no ndigĩkoragwo ndĩ wiki nĩ ngoragwo na mbĩ yakwa ndũkĩmĩarĩrio mĩre wĩna nduthi rĩu mbĩ yakwa Linda Wanga we kwanja wĩtagwo niĩ njĩtagwo Moses Kuria kuma mwena wa Ngong'u nĩ mũkuruhaine na Moses Kuria ũrĩa wa Gatũndũ aca tũtikuruhaine tondũ ndikĩkoragwo na bunjo okay haya rĩu rĩ wekĩrire bidi ĩrĩkũ niĩ ndekĩrire ndathire thimũ-inĩ wekĩrire bidi ĩrĩkũ nĩ ũraririkana namba ndekĩrire 2,000 na 800 ma 62 all right rĩu nĩ wĩyo na nduthi rĩu nĩ rĩyo na nduthi no wende pick up no nyende pick up wĩna thimũ ndĩnayo inyuĩ mwĩna thimũ inyuĩ kwanja taruta yoro rĩu aya ũkorwo nĩ inyuĩ kũhũrĩra thimũ mwĩ haha mũndũ rĩu ũinũkia nduthi ũcoke ũkayĩra pick up andenda gũkũririkania ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũgũkĩte kũneana nduthi cia andũ aya the successful bidders no tondũ rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa rĩtagwo happy hour atĩ rĩtagwo kĩ nĩ mwaruta thimũ ndenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa nayo kaĩ na thimũ ihana kahiũ nĩ waingĩra ũkawona thimũ ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu ĩretwo Zion haya nĩ waingĩra ha M-Pesa
etia pay bill number haya 777-892. Haya sagura bid yaku wabe na kiugo ka nwandika ka ndenda wewe mucie wa thimo yaku na ihenya rero happy hour ya haulo uingire thiini wa thimo yaku pay bill number 777-892 account name aberia kiugo ka ucoke wikire bid yaku kira bid yaku pay bill number kire 777-892 leo no wekira bid yaku amount wekira ciringi 40 omothe ni kwa nduthi ni kwa big afu ne wekira wero watia oyo wero yake ne unique toka muoni yaku yero watia yakwa ne unique we waragirio na githweri aragia na ciothe okay haya bid ya mara ya kwanza yako ni unique. Alright, akorwo ni werwo unique riu weterere wire ngai na mbeo ndegekirwo ni mundu ungi bid iyo tetiguo ko ndenda gucoka kuria thiini no ngurithikania ati muthenya wa umuthi 8:45 ndakuhurira thimu we niwe ndiranengera nduthi pick up Hilux nduge imenia ko ni wakorwo ni uranjigua tucemanie ndenda gucoka kuria